Thoko-inĩ ya Kawangware kaunti ya Nairobi nĩkuo tũcemanĩtie na Nelson Njuguna arĩ mĩhang'o-inĩ yake ya kũmatha ciringi na njĩra ya gũkaranga matumbĩ marĩa endagia ciringi 60 harĩ o matumbĩ merĩ. Hingũraga 6 kiroko ngahinga thaa thita tondũ ndĩradiuna breakfast tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ makoragwo makĩrĩkia kũrĩa thaa thita cia mũthenya, alafu ngambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ ngahinga thaa 1 cia ũtukũ tondũ hau naho kwa andũ manyuaga cai wake wa hwaĩ-inĩ. Customer akwa aingĩ nĩ rĩrĩ nĩ ndereba na makanga plus na rĩrĩ na mwĩhĩtũkĩri. Nelson Njuguna ambĩrĩirie wĩra ũyũ mwaka-inĩ wa 2021 thutha wa gũtharara kwa biacara mĩkawa-inĩ ĩrĩa arutagĩra wĩra kũrũmĩrĩra gũtuthũka gwa kĩng'ũki gĩa COVID-19 mwaka-inĩ wa 2020. Ndambire kũruga matumbĩ ma 2021 after COVID-19. Ndambire kwambia matumbĩ ma tondũ wa rĩrĩ ndarutaga mĩkawa ĩno mĩnene. Rĩu wĩra wa mĩkawa affectwo nĩ corona ngetha idea ĩrĩa ingĩokire nayo ĩrĩa ngĩaheire mbeca hote kũ-maintain family yakwa na mahitaji makwa. Rĩu ngĩona wĩra ũrĩa ingĩka the simplest way na idea ĩrĩa ndarĩ nayo no kũruga matumbĩ. Otũgĩteretanga na Nelson aratũhingũrĩra ngoro agatwĩra atĩ rĩera rĩa kĩwonjoria nĩ rĩthingithĩte na njĩra nene ihinda-inĩ rĩrĩ akĩringithania na rĩrĩa ambĩrĩirie wĩra ũyũ. Thaa ici bũrũri haha tũrĩ nĩ haritũ mũno. Ũrakora rĩu faida ĩrĩa tuonaga mbere ĩyo ĩgwĩte nginya 50%. Nona tondũ rĩu bũrũri ũrathiĩ ũritũhĩte o mũthenya plus gũtirĩ na circulation ya mbeca, alafu ona andũ nĩ marateta makauga atĩa matirĩ na mbeca. Rĩu akora sales nĩ ĩkĩte atĩa nĩ ndropete. Rĩu akora nĩ tũrambia nginya gũstrain kĩbiacara. Second thing nĩ rĩrĩ stock nacio nĩ cirarehe thĩna. Wakora naguo matumbĩ nĩ marambata bei mũno. No ona kũrĩ ũguo Nelson arauga ciugo njega kuma kũrĩ agũri arĩa makenagĩra wĩra wake nĩ mũheaga hinya wa gũkĩra na kũgeria rĩngĩ na rĩngĩ hatarĩ gũkua ngoro ona kwaritũha. Rĩu ndamarugĩra makena ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga ũkahe motivation tondũ ũkaigua mũndũ ũcio nĩ arakũra irio icio waruga cina cama, irio icio nĩ njega, matumbĩ macio maku tũtirĩ twarĩa rĩngĩ. Rĩu ũndũ ũcio nĩ ũngenagia mũno na ũkahe hinya o mũthenya. Hihi motaro ma Nelson nĩ marĩkũ kũrĩ andũ ethĩ arĩa marĩ na rĩciria rĩa kwambĩrĩria biacara ciao? Nĩ mũndũ eyũmĩrĩrie, alafu gũtirĩ mbeca nyingĩ na gũtirĩ mbeca nini. Kĩrĩa wĩnakĩo kĩnini no wambie nakĩo. Tũkĩnĩkĩrĩria tabarĩra ya kiumia gĩkĩ ya KENYŨ na KENYŨ tũgakũngũĩra Nelson Njuguna nĩ ũndũ wa kwaga guoya wa gwĩtũma na kũgeria rĩngĩ na rĩngĩ arĩ na mwĩhoko atĩ mũthenya wa mĩthenya maũndũ nĩ marĩagĩrĩra. Wajurumeta wa Al-Hakim, Inoro TV.